One tuthiĩte na mbere oro wega. Ĩ gaka kabuku karĩa mũndũ magira nako SMSs ta rĩu rĩ, he mũndũ ũroria chairman atĩrĩ, etagwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndũgĩre kuma kũrĩa Kindaruma, arauga atĩrĩ, atarani no nginya maingĩre kwa mũndũ kana no matũtarĩre hau nja kĩhingo-inĩ? Nĩ mahĩtia kĩwatho kwaga gũtarwo? He kĩũria kĩngĩ gĩkũrĩtie hau mbere nĩ ũndũ wa ũgitĩri. Mũndũ agĩũka karinga ũrĩa gũkamenyeka atĩ nĩ mũndũ wa ma wa gũtarana na kana nĩ mũkora. No njuge atĩrĩrĩ, ta rĩrĩ tũkĩandĩka andũ, twacoketie matũra-inĩ, twahũthĩrire andũ committee twetaga county census committees, na chairman yarĩ nĩ DC na yarĩ compose nginya macibũ na andũ acio angĩ arĩa mena kũrĩa matũra-inĩ. Ũrĩa ndaiga nĩ atĩ andũ arĩa mandĩkirwo twaigĩte mandĩkwo kuma kũu kũratarwo kũu matũra-inĩ. Koguo akorwo nĩ mũndũ ũramenyekana okorwo nĩ gĩcagi-inĩ kĩu, nĩ ũndũ wa kũhũthia na kũrigĩrĩria mathĩna ta mau ũkũgwetete. Koguo nĩ tuge atĩ na ningĩ andũ acio nĩ magakorwo in case makompanĩtwo o kana mena mũthuri wa itũra kana kũrĩa kwĩna ũgwati mena nginya borithi, na at least mũndũ ũramenyekana na nĩ macibũ no nĩ marahũthĩrĩka. Koguo mũndũ akamba gũcũthia ũguo ndirica-inĩ ũtanamba kũhingũra? Nĩ makamba menya, megũkorwo makĩmamenya tondũ ũguo ndaiga nĩ andũ mandĩkĩtwo kuma gĩcagi-inĩ kĩu. Okay. Haya, he kĩũria kĩngĩ worio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nixon. Aroria atĩrĩ, no nginya atarani acio maingĩre kwa mũndũ kana no mũtarĩrwo hau kĩhingo-inĩ? Na kerĩ, ĩ mũndũ angiuga ndekwenda gũtarwo, he mahĩtia kĩwatho? Kũrega gũtarwo nĩ ũraina watho, tondũ Census Act nĩ yugĩte no mũhaka ona tiga gũtarwo, ona angĩkorwo nĩ survey ingĩ tũreka, nĩ yugĩte nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokia ciũria kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. No ũngĩrega, nĩ harĩ nginya faini ciringi 100,000 kana wohwo mwaka ũmwe. Haiya. Ũcio nĩguo watho ugĩte. Amba ũtige chairman, thiĩ kahora. Atĩrĩrĩ, ũrera andũ arĩa mathikĩrĩirie kana meroreire tabarĩra ĩno atĩ mũndũ ũgoka gũtarwo arege kũhingũra mũrango wake, arege gũcokia ciũria, no athiĩ njera mwaka ũmwe kana faini ya ciringi 100,000? Ĩĩ, nĩguo watho ugĩte. Nĩguo watho ugĩte. Ĩni, rĩu ndũngĩkũ. Ĩĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩa rĩrĩ. Andũ aya mũrahete wĩra wa gũtarana, civil servants, igoti kũrĩa mwena wa Homa Bay rĩraugire matikanarute wĩra ũcio. Rĩu ndiũĩ kana mĩbango yanyu nĩ ĩgũtharara. Na kerĩ, kũrĩ ona andũ ndĩraigua makiuga hĩ, anga nĩ mũrarĩ na wĩicerani mũingĩ mũno tondũ kũrĩ andũ maraheirwo wĩra mataragĩrĩirwo nĩ kũheo. Nĩ tuge igoti nĩ rĩatuire ũguo, na ngwĩciria matuĩte nĩ wiki ĩrĩa ĩrathirire ĩgĩũka gũthira, kĩndũ either nĩ kwarĩ mũthenya wa Thursday kana Friday hau ũguo. No ũrĩa hekire nĩ hagĩire gathĩna, tondũ cira ũcio watwarwo igoti-inĩ rĩ, andũ a wabici yakwa makĩrũmĩrĩra merirwo cira ũcio ndũgwĩkaga atĩ ũcio mũthenya ũcio, ũgĩcoka ũkĩrutwo gũkũ ũgĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Rĩu koguo tũtiahotire gũkorwo twĩho. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ tũkũgeria tũthiĩ igoti-inĩ kũgeria gũtarĩria ũrĩa andũ ta acio hihi mangĩkorwo mekĩrĩa. Wa mbere nĩ no njuge gacũria atĩrĩrĩ, watho wa kwandĩka andũ rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ very clear, ndũngĩ discriminate mũndũ. Mũndũ angĩkorwo ararĩ rũtha rĩ, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũgera kũrĩa kũmwandĩka, tondũ ĩyo nĩ discrimination. Koguo nĩ twarorete watho, na ndigwĩciria twĩ handũ tũgĩkorwo twainĩte watho. Okay. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Elachi, he mũndũ wĩtagwo Wakaromo kuma Eldoret arauga atĩrĩrĩ, Gacuri tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mbeca icio itikũiywo o ta mũtugo. What comes first, fighting corruption kana gũtarwo? Yani araiga atĩrĩ, na ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, mũratwĩra tũtarwo kaunti iheo mbeca nyingĩ ciywo biũ. Ndũĩ ndũratarwo tu nĩ ũndũ wa mbeca, ũratarwo nĩ ũndũ wa Planning nyingĩ nginya macukuru-inĩ, nginya ciana cianyu ũrĩa igathiĩ irathiĩ cukuru. No thikũ ici national government nĩyo maroerera mũno, no na CDF makoerera mũno programs nyingĩ. Koguo onake ona mheshimiwa no ende kũmenya thĩinĩ wa itũra rĩakwa rĩ, ndĩna ciana cigana, na koguo planning to mbeca iria iroka county cia corruption. Ningĩ no wega kũmenya iroka nyingĩ nĩgetha mũkorwo mwĩ macho, nĩgetha mũgitĩrĩre mbeca cianyu. Mwatarwo mũrĩ aingĩ, mwerwo mũrĩ aingĩ kana mũrĩ andũ aigana ũna, mwongererwo mbeca rĩ, na inyuĩ rĩ, mũthiĩ mwĩke atĩa, mũkorwo na program ya kũ make sure nĩ mũra participate na kũ make sure service iria mũrenda rĩ nĩ iroka, tondũ nĩ mũramenya nĩ twatarirwo na mbeca cigana ũna nĩcio igoka thĩinĩ wa rũhongo rwitũ kana kaunti itũ. Koguo niĩ no ndĩmwĩre make sure kũrĩa Eldoret kwanja ũtarwo, mũmenyekane mũrĩ andũ aigana, nĩgetha ona mũgĩthiĩ kwa gavana kana mũgĩthiĩ cukuru kana mũgĩthiĩ o ta aciari nĩ mũkũmenya nĩ ha thirikari ĩngĩtũteithia na nĩ ha mũno mũno. Ta rĩu ũguo tũraheana mbeca cia andũ aitũ aya akũrũ, no twende tũmenye marĩ aigana, na nĩ ma nĩ aigana mena thĩna thĩna biũ magĩrĩirwo kuona mbeca ta icio. Koguo thĩinĩ wa census icio cigũteithia ma kana no tuge andũ aitũ akũrũ nĩ anini, nĩ percentage nini mũno, koguo othe no meke atĩa, makorwo beneficiaries, tondũ othe nĩ akũrũ. Ona ũrĩa warĩ wĩra na aritaire no one mbeca icio na no cimũteithie, ta arĩa marĩ arwaru, ta arĩa koguo no nyende tũtare na tũtare wega na tũmenye na mathĩna maitũ to macio. Tũrenda kũmenya thĩinĩ wa mĩena ya agriculture twĩna eka cigana cia, tondũ nĩkĩo ũraigua chairman akiuga census to gũtara mũndũ, ĩgũtwĩra mũciĩ ũyũ wĩna eka cigana, nĩ mekaga agriculture na mĩgũnda yao kana mũgũnda ũrĩ oho no matirĩ mbeca cia gwĩka agriculture ĩyo, nĩ acreage cigana thĩinĩ wa Kenya tũrahũthĩra gũthondeka food security, na nĩ cigana cirĩ o kuo, cirĩ ona andũ na absentee landlords na matirahũthĩra. Tũgwĩka atĩa? Ũguo. Didi, twarĩkia maũndũ maya motaranire nĩguo nyamũ ĩtagwo boundaries delimitation, gũtabarĩra rĩngĩ mĩhaka kana icigo cia wathani. Na ngona andũ mena hau, ta rĩu he mũndũ ũrakũria ũhoro wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a, atĩ Mũkũrwe-inĩ, Othaya, Mathioya, Kangema, atĩ hena constituency imwe ciahota kũmerio akorwo matigũkorwo magĩte na namba iria ciagĩrĩire. Ndikĩũĩ kana rĩrĩ nĩ gaka nĩko kanya ka andũ acio gũkũ make sure constituency yao ndĩnamerio nĩ ũndũ wa kwaga namba. Wa mbere nĩ kuga nĩguo nĩ kũrĩ protected constituencies kana constituency itakinyirie kĩwango kĩrĩa kĩendekanaga kĩa andũ. Na wa kerĩ njuge again, kĩwatho ndũngĩnyihia constituency cia Kenya thĩ wa iria ciĩho cia 290. Koguo kĩrĩa ũngĩka no kũ rearrange, na kũ rearrange kũu hangĩũka ũndũ mũtaratara wa gũcenjia mĩhaka thĩinĩ wa Kenya, of course data ĩrĩa makariraĩ nayo kana ĩrĩa magakorwo makĩrora, namba iria magakorwo makĩrora nĩ iria tũgũkorwo tũkĩoya hĩndĩ ĩno ya census. Koguo nĩkĩo ũrona especially hena njamba iria tũrigainie nacio kwĩ constituency nini mũno, ndĩrona mengia ya igũrũ mũno kwĩra andũ tafadhali mũke mũtarĩrwo gũkũ gĩcagi, tondũ nĩ tũkwenda constituency itũ ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ o ũguo ĩhana. No ningĩ ũngĩtara hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo, ngwĩciria it was kĩndũ 10 years ago, na thaa ici rĩu ũngĩrora economic growth, sorry, population growth, Growth, yeah. ya Kenya, nĩ ndĩrona constituency nyingĩ itigũkorwo ciĩna mathĩna macio mũno. Na hau nĩho ngũnyitania na kĩũria kĩrorio kaingĩ mũno nĩ andũ, nĩ wega tũtarĩrwo gũkũ tũrĩ Nairobi kana gĩcagi. Kana nĩ gĩcagi. Hakwa ndĩ ta mũteti no ndĩyende njuge andũ mathiĩ gĩcagi nĩguo mbeca ikĩongererwo na kũu, no ũngĩrora ũhoro ũcio wĩ mũkenya, rĩu ũtige siasa, wĩkĩre uniform cia mũkenya, ũrie mũndũ atĩrĩrĩ, wakĩte let's say nyũmba yaku ũikaraga harĩa Kimbo kana nyũmba yaku ũikaraga thĩinĩ wa Kiambu Mũcatha, na nĩ nyũmba yaku wakĩte ũkagũra kana kĩea gwitũ banana kana kwanyu banana, na rĩu kĩhumo kĩanyu nĩ Nyĩrĩ, wĩrwo tũthiĩ ũgatarĩrwo Nyĩrĩ, no bara ĩrĩa ũhũthĩraga kaingĩ nĩ kũrĩa wakĩte, ũgima wa mwĩrĩ ũgĩraga kũrĩa wakĩte, ciana ciaku ithomagĩra kũrĩa wakĩte. Na nĩkĩo ndauga no njarie na mĩena ĩrĩ ya kanua. Ndĩ mũteti, nĩ wega andũ matarĩrwo gĩcagi, mbeca ciongererwo Mũrang'a, No rĩu ũngĩrora ũhoro ũcio wĩ a Kenyan again, rĩu ũkarora mwena ũcio ũngĩ ũkahũthĩra ũkaenda kũhũthĩria mũndũ wĩra ũcio. Na ningĩ rĩ, kĩũria kĩu gũgĩcokia na njĩra njegega, hahũ nyingĩ itũ tũrĩ ateti ya mũndũ agũtarĩrwo gũkũ kana kũrĩa kũngĩ ndĩkoragwo nĩ ũndũ wa Nairobi na Murang'a na Nyĩrĩ, kaingĩ ikoragwo nĩ ũndũ wa mbeca cia bũrũri cionekaga ta ithiaga kũndũ kũrĩa kuonekaga na kũngũ kũngĩ twĩciragia nĩ mongereire namba. Na ti andũ aitũ aingĩ mũno mena kũu, na ngwĩciria hihi nĩ ũranyita karaini karĩa ndĩroya. Hahũ itũ nenetwo wanasiasa, ti mũndũ wa Murang'a atarĩrwo Kiambu tondũ mbeca iroko Mount Kenya region, ti mũndũ wa Kiambu atarĩrwo Nyĩrĩ. Hahũ nyingĩ nĩ mbeca cia bũrũri. Haha ngũheanĩte formula atĩ andũ aingĩ nĩ monekaga ta mena kũu na gũtirĩ, rĩu ũgatarĩrwo kũndũ kũraihu na hihi ũgũthiĩte wĩra. No angĩkorwo wĩ wa Murang'a na wakĩte gũkũ Kiambu kana Nairobi, hakwa ta Mũkenya tarĩrwo kũrĩa wakĩte nyũmba yaku. No ningĩ angĩkorwo hihi kũrĩa ũrĩ nĩ gũkombora na wĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkaga kwanyu kĩhumo, ũgĩtarĩrwo kũu nĩguo mbeca ikĩgaywo mũgakĩrwo na ritho rĩa tha. Okay. Atĩrĩrĩ chairman, cokia kĩũria oro kĩu gĩacokio kĩũria kĩu Ndindi eyũria na acokia. Nĩ ha mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtarĩrwo, harĩa ũikaraga kana kũrĩa umĩte? Niĩ no njĩre andũ tarĩrwo harĩa ũrĩ. Na mheshimiwa nĩ atarĩria wega, tondũ namba iria ikuoywo nĩ cia kũhota kũbanga mĩbango ya ũthii wa na mbere wa bũrũri na counties. Ĩndĩ o ũguo nĩ atarĩria hau kũrĩa irokĩra, no niĩ ingĩenda kwĩra andũ tarĩrwo harĩa ũrĩ, tondũ tũgatara nginya ona andũ a kuma na nja arĩa magakorwo me Kenya hĩndĩ ĩyo, tiga kũrĩa ũrĩ. On transit. Yeah, on transit. Yeah, koguo tarĩrwo harĩa ũrĩ, tiga gũtinda. Haya, tutanathiĩ break rĩ, he kĩũria kĩngĩ andũ maraiga atĩ ĩ angĩkorwo niĩ ngakorwo night shift mũthenya wa Juma, ta he kairĩtu kahũraga mbica getagwo Sally harĩa studio arauga atĩ niĩ ngakorwo wĩra Saturday, ngatarwo atĩa na ngakorwo wĩra? Magatarĩrwo kũrĩa maikaraga. Ndoria kĩũria kĩa ũtukũ ũcio, angĩkorwo ndũgakorwo mũciĩ rĩ, ũgakorwo wĩra-inĩ rĩ, tondũ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũtukũ, nurses, thigari, andũ ta ithuĩ andũ a studio na kĩ na kĩ, andũ acio magatarwo rĩ? Andũ othe marĩ njutĩrĩ rĩu ta thigari na arĩa magakorwo me nja rĩ, acio magatarĩrwo mĩciĩ-inĩ yao, tondũ mũthenya ũyũ wa ũtukũ wa 24 25 rĩ, ĩyo nĩyo tũreta reference day, no census ĩgũthiĩ wiki ng'ima nginya 31st. Reference day nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ rĩ, warĩ kũ, wakomire kũ? Ona woka gũtarwo mweri 28, ũkorio mũthenya wa 24 25 rĩ, warĩ kũ, nĩ kũ wakomire, wakĩigua? Koguo he bata na ũndũ ũraingĩra kũria andũ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩ andũ magakorwo mararĩte gwaku mũthenya ũcio rĩ, nĩ wega ũgatake details ciao, woka kũrio kĩũria nĩ andũ arĩkũ aigana makomire gũkũ, nĩgetha ũkahota gũcokia ciũria icio. Tũrenda gũgatarĩra mũndũ harĩa akahũthĩra mũthenya ũcio wa 24. Koguo andũ arĩa magakorwo me njutĩ magatarĩrwo kwao mĩciĩ. Gacũrĩ, maybe o kuongerera hanini, ũngĩrora census ĩrĩa tũreka rita rĩrĩ, ũngĩrora hena kiugo households, tondũ yoyaga households. Mĩciĩ. Ona ũgĩtaragwo we wĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ marenda mũno kũmũrĩka kĩmũciĩ. Mũrĩ andũ aigana? Mĩciĩ. Ĩĩ, na chairman nĩ atarĩria o ũrĩa hihi onani ngũgĩciragia mĩtaratara ĩyo ĩgathiĩ, tondũ nĩ makwandĩkĩte ũhoro ũcio kũndũ gũtiganĩte atĩ mũthenya ũcio wa 24th gũgĩkĩa 25, angĩkorwo ndĩ gwitũ kũrĩa Gatũngũrũ nĩ ngatarwo, no angĩkorwo hihi ndutaga wĩra ũtukũ, ndĩ watchman ũkoragwo ũkĩgitĩra bengi kũrĩa Murang'a taũni, no ũthiĩ ona wethe mũndũ ũcio wa gũtarana, tondũ no akĩage gũcoka kwanyu o mũthenya o mũthenya, ũmũhe details, no akenda kũmenya hwaĩ-inĩ ũcio wa 24, ti hĩndĩ ĩyo aragũtara, hwaĩ-inĩ ũcio wa 24 Warĩ kũ? hekĩragwo mbathia, tondũ rĩu gũtarana gũtingĩkorwo gwĩ perpetual, no nginya ũhinge. Na rĩu funny enough nĩ atĩ kana karĩa gagaciarwo thaa 7 cia Cia ũtukũ ũtukũ. kau gatigatarwo. Ĩĩ. Nĩguo chairman? Eh, gatiga No mundu ugetwo thaa 7 cia utuku, Yeah, tondu maya nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, Nĩagatarwo. ũcio nĩ agatarwo. Nĩagatarwo. In fact, funny, rĩu nĩho ngwendaga kũria chairman, onakorwo ndikwenda kuoya wĩra wa Gacuri. Mũrie tondũ nĩ discussion. Mũrie nĩ discussion. Tondũ nĩ nguonete handũ mwandĩkĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũtagakorwo arĩ ho, hihi ararĩ ho mweri 24 hwaĩ-inĩ, kwa bahati njũru mũndũ ũcio ndarĩ ho, Nĩ atuĩka mũtigairĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ, na mũndũ ũcio hihi ndaratarĩtwo, aragĩrĩirwo nĩ gũtarwo mweri ta 27, gũgathiĩ atĩa? We akaingĩranĩio ha? Okay. Tũrarũmĩrĩra international kana maũndũ marĩa magũtarana, marĩa makoretwo me hũthĩra gĩthũngũ hanini, UN principles na recommendations cia credible census, waigua? Na nĩkĩo twĩna mũthenya ũyũ, reference date, andũ mataragwo mũthenya ũyũ kwarĩ andũ aigana Kenya. Mweri 25. Mweri 24, ũtukũ wa mweri 24. 24. 25 kwarĩ andũ aigana Kenya. Angĩkorwo harĩ na mũtumia warĩ na nda mũthenya ũcio, ũtukũ ũcio, no ake gũtarwo mweri 27, ndaga mwana ũcio ndagatarwo, no nĩ tũgatara mũtumia warĩ na ihu kana wohete nda, warĩ na nda mũthenya ũcio, nĩguo agatarwo. Okay, koguo agatarwo bado arĩ ona ihu. Agatarwo atĩ harĩ gatagatĩ-inĩ na mbere yarĩ Ona angĩkorwo nĩ atumia mahatha. mohete nda, hau nĩho agatarwo. Ĩ mũndũ he kĩũria kĩu Na ĩ na mũndũ- ũrĩa wĩ muoyo rĩ, thibitarĩ rĩ, tondũ thibitarĩ kwĩna ĩyo nĩ special area, nĩ kwĩna andũ magathiĩ kũu. Magatarwo kũu. Ĩĩ, magatarwo kũu, arĩa me kũu marĩ admitted. Angĩkorwo nĩ arĩ muoyo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, agatarwo arĩ muoyo, no ndangĩtarwo atĩ tondũ nĩ arakuire atĩ rĩu kũgarũrĩrwo. Gaca, tũratara andũ arĩa Me ma muoyo. Kenya ũtukũ. Live live, arĩa magakorwo live live mũthenya ũcio. Ũtukũ ũcio, no ũyũ ũtarĩ mũciare ndarĩ kuo. Haya, Ndangĩtarwo. chairman, he kĩũria kĩngĩ ndona andũ haha mũrĩtie mũno, na nĩkĩo ndenda ũcokie twacoka tauma mburĩki. Andũ maroiga atĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ wa Juma rĩ, na Juma andũ aingĩ nĩ makoragwo kũrĩa Kũrĩa ũguo ũguo. magĩkandwo mĩhehu, Matũũra-inĩ. nĩ gũkahingwo kana gũtikahingwo? Nĩ tũcokerie kĩũria kĩu, gĩtambe tũikĩrie hanini.